inia kana ndiragura gitenge all right deure ndona tafarira yo muthi turaririo horo wa mwiroreri turaririo horo wa ruo rwanda na ruo rwanda tikurio nida ni ruo rwanda na muno muno ngikuririkania ati turaririo ruo rwanda thutha wa kuria na kana before kuria na thutha wa kuria we ukoragwo na thina wa ruo rwanda ni tugoro tukimenya ruo rwanda rukoragwo rumanite na ki rwa thutha wa kuria na before kuria na nigetha tumenye ni food poisoning ni gwikirwo wikiriirwo ndawa no thikũ ici andu ni maroraga na muno Ngai mwathani nie nginya makite ati mundu arakomirio uguo arakua araria angareka atia it's very unfortunate by the way true as we speak ndio ni kiandu mahanire and ndio uhoro uyu wanyuma nako turararia na muthuri wakwa ndiramwira atiriri andu ni mathukire muno yes riu tukiaria ngemwira atiriri riu andu ni wagire ukorwo we very keen angikorwo kwanza we wa a person who is in a public eye and you have an opinion kuri andu matangi take opinion ya mundu na kuri andu matangi kwendera wega ona utamekiti undu so it is a very dangerous time that we are living in yes kamwira atiriri na riu kai mundu ni ehugage kuri araria tiriri atwathiaga ukiriaga barabara so it's very unfortunate that we are living in such a time either way turaririo horo wa ruo rwanda thutha na mbere ya kuria niguo niki gigutuma twaririe tafarire yo to ni mathina tukoretwo hingo ciothe ringi ngenda tuketwarire particular topic ni mathina mara tukorwo tugicemania namo kana makiria ni tukoragwo tukiona andu ingi marakuhurira thimu kana messages ma mundu akwira ni ngiekaga muno rire itarite ngaigua ndani rathura kana angi magakura ni ndaria taru ni nguonete kiuria kiu thiini wa page yaku rire wikirie ni nyoni mundu agikura ni ndaria ni nduragwo ni nda muno right so no wega tukorwo tukienda ku understand ino turamita pain before and after meal icungagiririo niki na no wega tukorwo tukira muthikiriria na mwiroreri witu kira hwaini wo muthi ati mathina maingi mada andu aingi mako makirigitwo kana magithondekwo matikoragwo makimenya kindu twitaga the root cause andu aingi kira mako magithondeka ni kindu twitaga the symptoms kana ndariri but at the end of the day ni murimo mwisho cungagiriria andu aingi muno long term ya andu gikuwa kindu twitaga cancer ya nda na no wega kwiyuragia atiri cancer ingigakinya mundu agie na either tumitaga gastric adenocarcinoma kana colon cancer kana whichever GI cancer icungagiririo niki but initially ukoraga andu aingi mako magithondeka kindu twitaga symptom kana ndariri no mundu ni arakora ni ndiraigua ruo ni ndiraigua ngeibada ni ndiraigua nikio ndendo muthe tuko tukirora ruo ruru ruroka before kana utarite kana aria magiagwo ni ruo kuturwo ni nda mundu arikitie kuria mathina macio marehagwo niki mbere ndaya twamba gwika kindu tawo ku define ruo ruru rwitaga atia neo tumitaga man the moment tuga mundu neo twamita abdominal pain neo tugaga yukaga ni tondu wa maundu matiganite number 1 no yuke ni tondu in terms of pain kushi define to define in 5 ways he patient yoka na kindu twitaga acute pain mundu ucio ndaya na thina but all of a sudden araigua ndeo ni ajia kumugia no mbere arari sawa maundu make areka kama kawaida right number 2 hera tumitaga chronic pain ni andora mundu ucio uiguaga agikorwo agiteta uhoro wa nda for a longer period right na andu acio nio mathiaga over the counter kugura muno the antacid na hera tumitaga localized pain nira mundu akwiraga specific place mundu ucio ithaga kure na epigastric pain araturwo ni haha na haha ni ukoraga ndigitumetaga methondekagira mici mundu ucio akwa ni ingiigua uguo ni kuhuta ni ndaria njigua karuo kau gathira ni kuhuta kana ngega kwira atiri inginyua tumae kana nyue karia njigua ta ndahorera but the cause of the epigastric pain duramenya ni utumita localized mundu ucio na akure specific area hari araigua ruo ruru ruri the other pain ira tumitaga diffused pain mundu ucio ndangikura specific area ndage point out akura ni ndiraigua nda yothe ruo karigwe mutumia you know he area itu ya kianda na he irio specifically ndeo niki you see so yo ni utumitaga diffuse and the last pain to tukimira ni ira twita radiating pain a radiating pain rira tugaga ithiaga almost 4 to 5 ankles thiini wa mwiri
he mundu akwiraga araigua ruo ruraikũrũka na mwena wa mũkonyo akwa ni njigua ruo rugiuka haha mũkonyo-inĩ kana gakwira ruo rwake ruroka haha gĩthũri-inĩ mũno tumitaga chest pain kana turamita epigastric pain he mundu akwira ringi iroka mwena ũmwe mwena ũrĩa ndori the left side kana gakwira iroka mwena kana mundu ũngĩ akwa araigua ruo rurathi mũgongo the patient mundu ũngĩthie one arakwira na ruo rwa gĩthũri but the moment we do the chest x-ray patient icio ndari na thina wa gĩthũri thina ũcio rauma nda a radiating pain mundu ũcio agaturwo nĩ mũgongo not because mũgongo wĩna thina is a radiating pain ĩrĩa rauma nda ĩracũngĩrĩria mũgongo wake gũtura na no njende tũrore atĩrĩrĩ ruo rũrũ rũroka before meal ũtarĩte rĩ andũ arĩa maturagwo nĩ nda atarĩte kĩndũ rĩ rũrehagwo nĩkĩ na ngũkorwo ngĩrora two things number one nĩ ĩrĩa tũmĩtaga gastric acid secretion na the main component ino turamita gastric acid secretion yo tumitaga hydrochloric acid na ino yoka ni tondu wa mundu participate ni arenda kuria ndurite but no waikaragwo waigwo wagera handu waigwa he na irio icio ni mundu ucio aruga pilau iranunga wega so the moment wajia go trigger ndurite na ni uraigwa munungo wa irio immediate secretion iyo twamita HCl kaja ku mwiri waku kaja ku produce kana ukauga atiri ni ndireka nyamu tumitaga intermittent fasting no ndiriria thaa ikumi so wajia gwiciria irio kuma thaa mũgwanja nguria ki immediately weciria horo wa irio nda yaku yambia gu secrete immediately so during ino turamita high secretion kana in the moment nda yaku empty na nda yaku ni aja gu produce ici twacita gastric juices ekwaja ko irritate the mucosa lining yaku ya nda so what will happen tondu acid ni itekire you will feel pain that's one number two ni nyamu tumitaga hormone then wa GI kana gastric gastrointestinal system ni turi hormone iro na andu marathecero Ozempic na ni tumitaga the hormonal ghrelin wira wa ghrelin hormone ri e functionaga in three ways number one ni wegereguritaga nyamu twitaga appetite na nikio rona rira maratheco icio maunjaro kana ino turamita Ozempic marashita GLP-1 iyo niyo turamita ghrelin hormone because it suppresses the appetite ndugutuma utige gwiciria horo wa irio exactly no nduraigwa kuhuta kogo no wikana no have one meal in a day or two but without suppression ya hormone iyo ni ukora ringi ni uraigwa kuhuta muno na maybe ona ni ura overeat so back to this hormone togwa kindu kia mbere ni secretion iyo twamita ya gastric acid secretion ire gicungiriria irritation yaku ya nda number 2 nino turamita hormone ghrelin na number 1 ino turamita hormone ghrelin irutaga ni iregulataga appetite number 2 ni ikoragwo control nyamu twitaga stomach motility movement and the third ni trigger nyamu tumitaga hunger pangs what happens ni ate the moment hena high levels ino turamita ghrelin hormone etumaga nda yaku kage na kindu itagwo contraction the moment cia kapo neno twamita gastric acid secretion tuga iraitwo na nda empty ino twamita acid tondu ni weciria horo wa irio na ndurite ikambia guita na ino twamita ino turamita ghrelin hormone wira on ndikwira ni ira signal the brain hatire kindu the moment ino ira hatire kindu ri ni anje go contract ni wigwa ni ndirenda kuruma kindu ona wahe omwe mayo kera mundu ni ndirenda ndirenda nyambe ndi I don't know ni rwathi mukao ukerwa atiriri irio ciaku cie 45 minutes umuragia atiriri gutire kindu niki ni kwanza njuragia atiriri niki kirindi exactly wijiraga niki gituma uria kiuria kiu ghrelin hormone wow ndirahota gweterera you cannot wait yes kwanza njigua 45 minutes ngarigwo kare mburi marathi kugira kiugo niki kihiu so the moment ghrelin hormone exactly the moment cia kapo kana cia nyitana neno tugire secretion ya acidity ri na no igwa yaito irathi ko irritate na eno ghrelin wira one go signal the brain the high level of ghrelin then wada etumago kai na kile tawo contraction due to that contraction ihana ta mutumia na kile tawo cramp during pain during our monthly period what will you feel pain same will happen so he mundu aturagwo ni tondu indo icio igiri number 1 secretion ya acidity yo twamita HCl number 2 ino twamita high level of ghrelin the other thing wenda tukorwo tukirora ri ni after meal togi icio ka before meal mundu atarite kire kiratuma turwo ni nda
na rĩu no nyere tũrore after meal nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ aturwo na kĩndũ kĩa mbere nyamũ tũmĩtaga GERD ngwĩciria after meal nĩ rĩrĩa mũndũ arĩa agakora atĩ na niĩ ndĩaga ngaigua nda yanjia kũndura sometimes ona nĩ ndĩtigagĩra kũrĩa so na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ arĩa mena thĩna wa nda rĩ nĩ maruzaga weight tondũ nĩ aretigĩra kũrĩa ndaretigĩra nĩ tondũ atĩ nĩ arenda kũ lose weight ndara lose nĩ kwenda ara lose nĩ gwĩtigĩra kũrĩa aturwo tũmĩtaga phobia for me I have phobia of injections ni cindano na nĩwe mũtheca na nĩwe ndagĩtarĩ niĩ cindano tirĩ ndũgũ nani nyonaga cindano ngauga na nĩ ndĩ mũgima nĩ ndĩraga ũkaerio nĩ ndagĩtarĩ ndĩ cindano aya ĩyo gĩtheca mũndũ onaga irio akanjia kũrĩra ai imagine rĩ nĩ kĩndũ kila mũndũ arĩ phobia yake na he phobia ĩngĩ niĩ ngiaga tũkwaria thutha he phobia ĩngiaga tũkũmĩra mwena ũrĩkũ mwena akĩanda he mwena wa nĩ mũndũ uga hena phobia inya kũrĩ mũndũ ũturagwo nĩ irio tondũ mũciĩ ũkoragwo yanĩtio maita matatũ hena mana hena bedroom hena kitchen kitchen ndĩngiaga kitchen na toilet nĩ kũgiaga na baranda aya tũkũmĩarĩria tũkĩrĩkia tumĩno tũramĩta GERD na GERD nĩyo tũmĩtaga gastroesophageal reflux disease nĩyo most nĩyo ũkoraga atĩrĩrĩ nĩ ũraigua mũndũ agĩkora niĩ ndarĩa nĩ ngĩaga kĩndũ gĩtagwo acid reflux ingĩrĩa kĩndũ njiguaga nginya kũrũngũrĩrwo acid ĩyo ĩrambata ĩkanjina but rĩrĩa mũndũ atarĩte rĩ andũ aingĩ matigĩaga nĩ kĩndũ gĩtagwo acid reflux reason the moment warĩa nda yaku sometimes nĩ tondũ akĩrĩ tũtaga stomach extension ka distension ĩtũmaga ĩkambata na igũrũ ĩkahinya no tũmĩtaga the sphincter the lower esophageal sphincter so the moment ĩra push nda mwena wa igũrũ ine content ĩrĩa nda ĩkĩrĩa ũkũrĩte ĩkanjia kwana te content ĩracoka mwena wa mũmero na nĩ akoraga andũ aingĩ magĩkora nĩ ndaigua ndĩna epigastric pain kana niĩ ndĩraturwo nĩ haha mũno ta nĩ ũkakarora mahetaga kahaco nĩ ndĩraturwo nĩ ho mũno but initially kĩrĩa kĩramatura rĩ because of that push yaku ya nda tondũ nda yaku nĩ yahũna the moment rĩrĩa warĩa nda nĩ nenehaga nĩ expandaga by the way na nĩkĩo ũkoraga he nguo gwĩkĩrĩte gũkũnyitĩte the moment warĩa ũkona nĩ ũrageria kũruze tondũ igua nda yaku nĩ nenehire so with that na mũndũ ũyũ nĩ agire na complication tũramĩta GERD rĩ that push no ĩrĩ gwĩkĩrĩra pain na nĩ mũndũ ũcio arĩkwĩra the moment ndarĩa I have stomach pain. Number 2 nĩ kĩndũ tũtaga food intolerance. He andũ na kĩũria kĩu kĩ hau haku wathi page-inĩ yaku nĩ ũgĩkora. He mũndũ ugire atĩrĩrĩ niĩ ndĩ problem ingĩrĩa mĩgate cabaci ngano unless ndĩrugĩre kĩũria kĩu nĩ nguonete. Reason he andũ methena twĩtaga gluten intolerance. He mũndũ angĩrĩa kĩndũ kĩna ngano na nĩkĩo igua mũndũ agĩkora atĩ niĩ nyonaga tarĩ allergy. It's not about allergy icio. Reason he nyamũ tũciĩtaga enzymes iria iteithagĩrĩria kĩndũ gĩtagwo digestion. The moment hena kĩndũ kĩretwo insufficient kana enzyme ĩrĩa ĩrateithĩrĩria digestion of gluten ĩrũ ndĩngĩhota gũthĩa ngano. Number 2 he kĩndũ twĩtaga lactose intolerance. Nĩ ũkoraga he mũndũ akũra niĩ ndinyua iria. Ingĩnyua iria gĩtithĩkaga. Reason kĩrĩa kĩrateithĩrĩria na lactose digestion that the enzyme ĩrĩa ĩtũmĩkaga once it is not enough no ĩrĩ gwĩkĩra koguo he mũndũ ũrĩkonaga the moment yarĩa kĩndũ fulani na ndirauga tu nĩ iria kana ngano nĩ kũrĩ mĩthemba ya irio na nĩ wona he andũ rĩu nginya matwĩkaga test tũcaga proteins tondũ ũkoraga mũndũ ũcio akora ingĩrĩa matumbĩ is it necessary ĩkorwo atĩ nĩ matumbĩ marakũgia in terms of protein is it yahota gũkorwo mũndũ ũcio akwĩra ndarĩa nyama nĩ protein because to associate as long as anything nĩ protein na nĩ warĩa nĩ wagĩa na allergic condition tukauga nĩ protein iratũma na kuma mũndũ ũcio akwĩra atĩ niĩ ndarĩa kĩna nyambagia gwĩthũa na ngaigua nda nĩ iratura no tiriri no nginya gũkorwo indo iria cirateithĩrĩria that digestion he kĩndũ kĩragiana so mũndũ ũcio ũrĩkoraga the moment arĩa kĩndũ fulani nĩ kĩaga kũiguana nake na nĩyo tũmĩtaga food intolerance. All right. Rĩu he andũ magiagwo nĩ indo icio. Nĩ food intolerance. Na no wega twĩyũria atĩrĩrĩ, what are the causes? Nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria to tũrona nĩ food intolerance, hormonal ghrelin, high secretion of gastric juice, that is HCl. Number 1,
andũ makoragwo na underlying cause. Okay. Toruo he kĩrĩa kĩratrigger toirio ona that food intolerance ũragĩa nakĩo rĩ he kĩndũ kĩratrigger na number 1 ĩcũngagĩrĩria andũ a kũgĩa na whichever either before or after meal pain number 1 nĩ nyamũ twĩtaga peptic ulcer disease. Na let me give an example. Ingĩkorwo ndĩna kĩronda arabu thiĩ hutio nĩ cumbĩ rĩ uigua kurara kuo. Exactly. Right. So let me give an a clarification of these. Peptic ulcer nĩ ironda cia nda. Na the moment wĩna kĩronda nĩrĩa tugire ndũkũrĩte na nĩ wĩciririe ũhoro wa irio nĩno tugire the gastric acids nĩ itĩkĩire kĩronda. So what will happen? It irritate the wound. Exactly. Yeah, so what will you feel? Kuigua ruo. Oh wow. Kumaanisha hena kĩndũ kĩracũngĩrĩria pain. Because wangĩcikari andũ igana mathia even 7 days without food. Na matituruo. Koguo rĩ wathiĩ kũhonia ruo ndũnahonia cause. Exactly. Na nĩkĩo yonire ngiuga initially kana introduction. The moment andũ amena tuna thĩna tũrawĩta abdominal pain either before and after meal ĩrarehwo nĩ tondũ there is underlying condition. But most of the patient kana most of the people makithondeka kĩrĩa tũragĩta the symptom. Right. But the root cause is not identified. Right. So the moment one of the reason is peptic ulcer. It's peptic ulcer disease. Yes. Number ironda cia nda. Exactly. Right. Koguo uraigua nĩ uraigua nda yaku nĩ ĩratura ũtarĩte there is a problem. Yeah. Tondũ gĩrĩ ũkorwo ngĩturwo. Atĩ ndĩciragia irio ngaturwo nĩ nda. Ndĩciria tu. Nginya ndindaga kũrĩa. Kana ndarĩa tu nda yakwa ĩkambĩrĩra he kĩndũ kĩragia ndĩyo. True. One of the reason is peptic ulcer. The second reason is gastritis. Gastritis. What is gastritis? What is gastritis? Gastritis it is the inflammation of the mucosal lining yaku ya nda. What is the mucosal lining? Thĩinĩ wa gĩtathira nda kana nĩyo twĩtaga nda ũkamenya ndĩ mũthomu Gĩkũyũ. Very fast. The professor. When we are kuma the rate ngũgĩwa thiongo. Ĩno tũramĩta gĩtathira, that's another word. Kana nda rĩ nĩ rĩ raini nĩ ũngĩrora mũmero rĩ ndũhana ta nda. Mũmero ndũrĩ mucosal lining. Na nĩkĩo kuna andũ aingĩ the moment they have what we call the reflux acid kana acid nĩragĩa na backwash thĩinĩ wa mũmero nĩ magĩa thĩna twĩtaga esophagitis, inflammation of the esophageal. Listen, the moment wĩra wa mũmero nĩ kũhetũkia not digestion. Nĩ kũhatũkia kĩndũ gĩkũrũ kĩenda. There is no digestion. Gĩtiagĩrĩire kũrũgama hau na gĩtiagĩrĩire gũcoka. But thĩinĩ wa nda rĩ nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo digestion and absorption. Nĩkĩ mucosa ĩrahana ta mucus. Exactly. Okay. But line ino ya nda rĩ kũhana ona kwa ona wanarora andũ arĩa mamiragia mara rĩ mara matihana the tissue nyama. Ũngĩthiĩ ũgĩtinĩrio nyama rĩ nĩona ndĩrĩ mamiramira but arĩa mamiragia mara rĩ nĩ ũiguaga nĩ nyoroku kind. Ĩna mũnyoroko. Exactly. Nayo thĩinĩ wa nda rĩ nĩ harĩ rũa rwa nda. Okay. Kana nĩ harĩ ngothi ya nda. But igũrũ rĩa ngothi ya nda rĩ nĩ harĩ mucosa ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ici twaciĩta gastric acid ndĩgacine rũa rwa nda. Mucosa nĩ kĩmirũko kĩho. No nĩ rĩya ĩho ya ngothi ĩteithagĩrĩria. Exactly. Gwĩciria wanagĩa na kĩndũ twĩtaga gizzard kana kaigangio. Nĩguo. Ũngĩrora kaigangio he karĩa tũrutaga. Nĩ kau ka mucosa. Ndĩrenda heana example. Right. You see karĩa kau rĩ no nĩ harĩ rĩu ngothi ĩno ĩngĩ ĩrĩa tũtanukaga. Nayo thĩinĩ wa raini-inĩ rĩ ndarĩ nĩ harĩ rĩyo ĩrĩa ĩprotectaga nda ndĩgacinwo nĩ acid ici iteithagĩrĩria digestion and absorption. Wow. So what happen due to maybe hyperacidity, high acid production, andũ angĩ nĩ magĩa na thĩna ũcio tũrawĩta wa gastritis. Number 2 ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio mũno nĩ infections. Na major infection ĩrĩa ĩrehaga gastritis nĩ H. pylori. Oh wow. Nĩkĩo igua mũndũ rĩrĩa wagĩa na H. pylori a long time yae gũthondekwo wega ĩcũngagĩrĩria the moment tweka endoscopy ũkora mũndũ ũcio na thĩna tũrawĩta gastritis. Back to the topic tũrarĩ ũhoro wa before and after meal. Hold on. Betty enda gũtwarwo kahora tondũ no atũthomithie ta Harvard tũgũrũke haha nĩ ũndũ wa ũguo rĩ reke twambĩrĩrie tũthiĩ thĩinĩ wa break nĩgetha twambe to digest mucosa tũcoke tũkorwo tũkĩdigest kĩndũ gĩtagwo gastric tũcoke digest gĩthũngũ kĩu gĩothe no at the end of the day angenagia tondũ no arĩ gũthondeka ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Who doesn't want to be around Jackie Matubia? I'm priceless, trust me. I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss for you to do it. It's the way that I act. I am a deep, hopeless romantic. How is it being a mom of 3? I want to know. You're 23. Being older doesn't make you wiser. Hello. Guku niguo Kameme TV muthigi wa rurire njitagwo Ngicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. Ngwiraga ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Ndakwira uguo getikia no kauga amen tondu no tugutonga gutire mbeca ikoragwo ciandikitwo ni ciao na ni wanona thini matongete na wanona to itonga ithinite koguo tugutonga na tutigathina in the mighty name of Jesus. Rubia wa Wanjiru agakiuga ni arakirorera kuria Naikuru well represented. Mundu gitwo Kagenyi Marimari kuma Sharagita Nyandarua County kochonjo sana Charles Kafu kuma Karatina turakirorerwo miena yothe twina ndagitari Betty Kariuki arathi na mbere na gututhomithia ruo rwanda na muno ndirona akirekereria na kuga atiriri ruo ruo rucungiririe ikuo nyingi cia colon cancer kana cancer cienda no aranjira atiriri atuma breki andu matikoragwo makue na itikoragwo ciambiririe cie cancer ni gutuikaga cancerous ni undu wake ignorance na muno ni gukorwa gitwira kana mirire uria turakiria kana miikarire kana kirathie na mbere gigatuma tukorwo na mathina macio manda nikio ndirakwira wikare o haha nigetha tukirikireria atwiri atiriri tukurigita atia kana tukwigiriria atia na tukuhona atia tondu mundu wothe akoragwo mundu ungirwara onawe urorera hau ndugecirie ndungiaga kurwara koguo nikio twagirire gukorwo tugithikiriria tafarira ya rigitari anytime tondu mundu wothe nobody is immune mundu ni ukiraga akarwara tuma haha hariri githungu gia kuma nitutindika tukaigua ta twanyua bangi anyway turigereire na mucosa wacoka watwira kwina riri peptic acid ni ironda cia nda twacoka twathie gastritis tucokerera ni undu wa mundu ucio woka na henyo twire peptic acid no twire gastritis tondu watwira ruo to ruo ni rugitumi na we turaga urugitite ruo ndurarigita gitumi na kiaya gukorwo gutuike cancerous hari uratutwara thina mbere na gutwira mithemba ya mirimu ya nda right mwiroreri wa Kameme TV twakorwo tukirora kira gicungagiriria andu ingi kugia na ruo riria mundu atarite he mundu akura ndiraturwo ni nda itarite kana uria ukaga kwira ni nduragwo ni nda riria ndarikia kuria na tuga ni cungagirwo ni maundu matiganite na tworia atiriri niki gicungu what are the causes kana niki gicungagiriria mundu kugia na mathina ma mada. Number 1 tuga ni rehagwo ni thina twetaga peptic ulcer disease kana icio ni ironda cia nda na for example tuga thini wa nda kana thini wa gitathira he acid iria kana the component iria iteithagira kiri wetagwo digestion mostly no tumitaga HCl kana ria tumitaga hydrochloric acid the moment yaita kana rira weciria uhoro wa irio na ndukurite immediately mwiri waku no sensaga he kindu kirenda kuingira nda ino turamita HCl kana gastric acid igatuika secreted kana igaitwo na hatire kindu yakora na kuria thini wa nda kwina ironda niki gigwika ndahia na example na mundu ena kironda arakwa hutio ni thigino yake kana hutio ni cumbi kira wigua ni murarako the same happen the moment ino acid yaiteka na kuria nda kwina ironda
ukwanjia kuigua ruo na ni ukora he andu aro maiguaga guturwo ni nda utarite. Number 2 nino twamita gastritis, na tuga gastritis ni inflammation kana kuroruha kwa ruwa rwaku rwa nda, na kana nio tumitaga inflammation of the mucosal lining yaku ya nda na ire cungagirwo ni maundu matiganite. No gastritis no ireho ni infection mostly tumitaga H pylori kana Helicobacter pylori, no ireho ni andu aria matumagira ndawa cia pain killer kana nicio twitaga NSAID for longer period of time. Mostly andu arthritis ugra andu arthritis ni tondu wa ruo mundu ucio aturaga anyuaga pain killer. Long term usage ya ndawa ici ni thia ku irritate that mucosal lining na igacungiriria andu ingi kugia na ino turamita gastritis. So what happened the moment utarite na kuria nda ni kuroruhire kana kwagia na inflammation na ino the gastric secretion kana acid ino ni itirwo no irethi ku irritate kuria kuroruhire, so pain will come. Igituko tukirora wangeci right ni thina twitaga functional dyspepsia. Na the moment uga functional ni kuga atiriri ni thina uria ugiaga andu wina kiro twitaga unknown cause. Unknown cause ni kuga atiriri, for example he mundu arakorwo ni ndiraturwo ni nda agathimirwo H pylori hatire kindu kironeka, right tugakimura tugukutuma endoscopy because ria wa rule out H pylori is negative urathondeka patient H pylori ni kina ndari. Yeah. But at the end of the day patient era complain ni ndiraturwo ni no araturwo. So the next kido tuweka test ni kido tutaga endoscopy. The moment tuweka endoscopy ka rule out it is negative hatire kido kioneka, there is no gastritis, there is no ulcers, there is nothing. Right. The other thing tuwekaga ri twakimwana tugutuma colonoscopy. You know dagitari no gwetha retha murimo unknown cause. You know twitaga functional dyspepsia that the patient has a pain, but there is no structural identifiable structural cause. Right. Mundu ucio aturaga ururaga thibitari. To ni agirwo. Ucio dagitari matiramea murimu wako. Ndawa no ndawa mara. Mambagia kuga ni marogirwo. Na tikorona no ukora andu ngi ukora makiuga atiri riu no tucokire namo na muci. Maundu mama utako ti mirimu. But the issue ni riri andu acio magia thina ucio rego ngiuga functional dyspepsia. You have a problem, but it has no unidentifiable structural cause. What kind of a problem is that? Na ni ndu iyo ni mwiri waku tu uraregana. Ni uragio ni pain, but the moment uretha structure the moment uregwa kido structural ni kido identifiable ati twagutuma. If it is endoscopy, I'm supposed to understand is a gastritis. Nige kumenyeka. Ndiguona hena ulcer, either ni twita gastric ulcer kana duodenal ulcer. Tota gukora hena any other GI condition we nayo, but wakora hatire kindu turona, but the patient is still complaining. Mundu ucio ekagwa atia? No kure iyo tumeka clinically. What is that? Ndukoria clinically niki tondu ni ukuria consultation turi onawe haha na nguria ni ndehagia consultation maundu maingi. Clinically. I know very fast. Kutiro do Africa. Asa. Ni maundu macio ni. Yatha thina icungagiriria kana andu guturwo ni nda either atarite kana arite ri ni mathina tumitaga gastric hyperacidity. High production yo nambe twamita ya HCl he andu magia kirutaga hyperacidity na niho kora andu ingi mako make misuse a particular drug. Do you know omeprazole the moment you are over the counter tida most rodia na kirutaga prescription. Ogithi over the counter nimleko gojende ona uthi ugete o mesno ne no head down otangethi over the counter atagwititie prescription. Right. Na prescription ni kuona nginya wandikirwo ni dagitari. Why am I saying this? Tondu ndawa ici turaciita antacid ni ratwika misused. Oh yeah. The moment ndaigua ta ndirahia heartburn icio twacunithagio muhu udakora ni ibada antacid gata gatura nini antacid waigua ningi icungwa ni ukurite ria ku irritate antacid. The moment turatumira ndawa ici turacita antacid ni kinyaga handu ukaigua mundu ucio ni aremwe ona ndawa atumira hatiri undu iraguteithiriria. Lizo not urigwo tukiuga atiriri what are you treating? You are treating the symptom. But the root cause. You're treating the symptoms, not the root cause. Na no anywa dayo ni gukuhore ukaigua ndurahia. But the cause of that either ni twamita heartburn una mithondeka. Right. Hyperacidity. The other thing kana the last thing icungagire mathina ma tunari ni thina twitaga esophagitis. Ara wigua magikwani ndiraigua ruo
ona ndatua kuria kiu ndiretira to the moment ndatua kumeria kiru ndaigua mumero na kuu thiini ruo so ino thiroka ni tondu wa iyo tugire either patient icio na thina turavita acid reflux mostly ni tondu wa cigutinde gicoka na ni irritate the lining yaku ya mumero as strong da iragia na gastritis inflammation of the mucosal lining same happen to the esophageal area it will get irritated na at the end of the day igatuika inflamed that inflammation na hatiru kona any inflammation ni kuiba na gikuyu na hatiru kugia na any inflammation patient ucio ni akuigua ruo let me give an example the moment igego riratura we ni umenyaga igego riaku rina irima na ni ndutituraga but either urie korwo ni ndengu na he gatengu gatakuhite wega kaingire igego-ini riu ri ukoragwo utuku ucio ndugukoma na icio turauga na kuu ndagitathira ri kwina thina but kindu kiria uthire giathi gia trigger na niho ukoraga riu andu ani twambagia kumaingira thiini wa diet mundu the moment wamenya ni agia ena thina wa GI gastritis anything irathi go trigger acidity tumira mundu ucio ndakuria reason ni homoragia ndagitari no nyue no nyue ona ka whisky kidogo ni athuri ndagitari ona gaguthia irio tondu ona kamwana ni ndo ya kururaci do you know andu heaga ndawa menya ena occasion ndanginyua ndawa akanyua mad ni ndimwe mundu ucio whether tawa Martin Batia agora nganyua ndawa mad no ni ngukua kana akanyua agacoka ai ino ndinginyua reke ambe rugame kidogo nao ni ukoraga atiriri niki gicungagiriria ngina mu patient agiretio kindu fulani ngina gukua tondu igwa mundu ucio ni ahingirwo kunyua na aranyuaga ucio na aranyuaga na riu nuona ni auna maguru athuri kwanza matingitikira kuigua maundu meri aria manyuaga matienda kuigua no magirio kunyua kana hinya wa undurume umepungua kidogo hinya uyu kabati niyo maguru na let me tell you nuona athuri aria makona thina wa nda chamoroga ni stories ya ndati athire cha no kuhutia undurume akigua hinya wa undurume ni wathira kaba na no muthuri agia ndongenduta ritho ndagitari no muthuri agia thina andona maundu agia wanda ni uguo that's the truth nuona twiraga ati athuri muthuri the moment turari uhoro wa ID no tio turaririria thaa ici tiga kurora because you are not having erection understand also the root cause true because utako wina thina wa nda do you expect pumping ya blood ithie kuria mucinga ndungikinyia kindu ukiri uthiko na ni atire rithathi ona imwe ona tangi utukinya soko mujinga ona mujinga arokera kahorera na kinari because of the stomach pain yeah. And the moment also they have back problem the problem ya back mudrume and nikikora andu igera mana on accident issue ya sex ni magia muno but back to our topic to turarire nturioka kwari uhoro wa hinya ndewendete muno na njuga hinya ni mwega muno tutingia ciarirwo atirire wa ngeci niki gikinagia mundu thino tigata kiu hatire na njira mundu atirire niwe gukena Tiriri ogaikio itagwo irima ndire ndameri thimagwo what by what anga 6 by are you sure it's 4 I don't know dio ina but yene tutige to tutire ko ni kindu kirogathi wekenetie mani gikeno kiu ugatiga ngari yaku thaka waiga haria ugatiga maundu mothe bebe kwanza gakorwo muthenya ungi airetu magioka makiuga ndingekuwa nie ndingekuwa nie skufi why are we saying this kiro gakua ni kiro gakororete ni kujira andu no inukirie murio kala gwekenera ati ukainukia murio tati megeage etagwatia nada kiro gakororete tondu na murio mundu atiriri ndino na ndirario got is true ungirona the culture itu ya gikuyuri ni twethaga besha muno true but ungithie mici andu tuthi turore shopping ira mekaga mama tugura mitu ya ngima mitu ya shafashi na mucere ati uthi haha village market wethe kindu kwina goro niguo no he kindu gitaturaga thuri muthuri ndaigua ruo akigura njohi no thio mwire atiriri ati mutirarite nyama ira mwire ya nyama o muthenya what are the complications true
keturore andu ama nĩ wega kwarageria andũ the right things Yes. nĩgetha makamenya atĩ ciana ciaku itikaiguage atĩ kũrĩ kũndũ kũrĩ mba ta rĩu rĩrĩa kũrĩ mũthenya ũmwe ndandĩkĩtwo kũndũ mũtumia ũcio athiaga agatũmana makagũra mbata atĩ mbata kiro anga nĩ 2,000 niĩ reke make na thungura nĩ ndamakaga na thungura atĩ mbata betagwo ndaki kana yetagwo ndũ kana yetagwo ndũ ndamaka ndauga niĩ rĩrĩa kagĩa mbia ũũ ngagũrĩra ciana ciakwa mbata nĩ igana magũraga hatirĩ nĩho ngwendaga gũkuona it is good kĩrĩa ũngĩkorwo wĩkene ũgathiĩ na kĩrĩa kĩnda na kĩu kĩngĩ na mũrĩo woga vitu kula mari ongeza vitu ongeza ukuta iende irudi tukũroraga what are the complications right iria icũngagĩrĩria andũ rĩrĩa mathĩna maya maneneha mũndũ no gwĩthondeka over the counter na rĩngĩ ona arĩa mathiĩte thibitarĩ na ta rĩngĩ tuga nĩ wega gwetha kĩrĩa gĩtagwo second opinion angĩ wakĩciona to kwa gũthiĩ thibitarĩ andũ mathiĩte magathondekwo but wahanire ta warogereirio hau mũndũ ũcio no ndawa kũheaga na rĩngĩ ndwĩkagwo test what are you treating na complication ya mbere ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria andũ aingĩ rĩrĩa thĩna wathiĩ long term kana wa gũthondekwo mũno wa ngeci nĩ thĩna twĩtaga chronic gastritis tugire he gastritis but the moment woka rĩ nĩ yũkaga ĩkanjia gũkũra tondũ thĩna ũyũ wambire wĩ gathĩna kanini inflammation ĩgathiĩ ĩkanjia kwambia gũkũneneha kana gũtherema thĩinĩ wa nda to a point the moment roka gwĩka ĩno tũramĩta endoscopy rĩ it is chronic. So the other thing icũngagĩrĩria rĩ andũ aingĩ magĩa thĩna twĩtaga bleeding in the GI kura and let me tell you wangeci andũ aingĩ mena thĩna tũrawĩta anemia neither underline that word anemia the root cause bleeding intestinal bleeding exactly na kuu nda nĩ kũraura kana ona nda yenyewe na ndaramenya na kuu nda nĩ kũraura na tondũ ti bleeding atĩ ũratahĩka ũkona atĩrĩ ĩno nĩ thakame ndatahĩka rĩ kana wathikĩrwo wona fresh blood tugaga andũ arĩa marona fresh blood rĩ nĩ rirataga nĩ indo in fact ona andũ arĩa mena cancer mũndũ no one fresh blood colon cancer kana cancer ĩrĩa na GI no one wĩna colon cancer andũ arĩa mena thĩna twĩtaga hemorrhoids mũndũ ũcio atũgũthikĩrwo rĩngĩ hakagĩa na tia mũndũ ũcio no agĩe na kĩndũ twĩtaga bleeding the other thing ĩno tũramĩta bleeding ya GI andũ arĩa mena thĩna wa nakũ thĩinĩ nĩ kũragĩa na bleeding nyingĩ tiĩra mũndũ amenyaga nĩ araura tondũ ĩtukanĩte na kĩ na kĩoro ĩruma na kĩoro na nĩkĩo wonaga he patient angĩũka wone twamũtũma eke nyamũ twĩtaga stool OC stool OC rĩ tũkorwo tũkĩrora kĩndũ gĩtagwo mburi kana kĩoro gĩaku kĩna thakame nao nĩ ũkorwo tũkĩhingĩra mũndũ ũcio ndakarĩe nyama for a period of 3 days before eke test ĩyo so what happen rĩ tũgakora a positive the moment ĩratuonia it is positive nĩ kuonania there is a bleeding ona ndũnamenya ĩno gĩkĩ kĩoro werwo ũthiĩ ũthimwo nĩ gĩake ona rĩngĩ meciria maku weciria ndagĩtarĩ agũtũmaga mwemba ndagĩtarĩ agũtũma H pylori no turenda ku understand is there any bleeding na most patient they come when the test ira test positive ni araura arafu akanjia gũkwĩra atĩ niĩ ndagĩtarĩ nĩ ndĩagwo nĩ mũno ndayanjia kũnduragwo nĩ mũtwe kana nĩ njiguaga thiũrũra something ĩrarirĩti thakame yaku nĩ ũraruzi thakame through na kuu thĩ nĩ ũkorwo na rauma na kĩoro rĩ ũgũkĩaga kũgĩa thiũrũra nĩkĩ ũgũkĩaga kũrĩ ũturwo nĩ mũtwe nĩkĩ na nĩ wonaga tũikara tũgũtũmaga endoscopy na tũgagũtũma wĩko nyamũ tũmĩtaga full hemo tũrĩa nginya kũrora kĩwango gĩaku gĩa thakame hau nĩho Agĩkũyũ matetaga mũno kauga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ arenda ũgĩthimi nĩ manyitanĩire na mũndũ ũcio wa nyamũ ĩyo nĩ aici tũmaga mũndũ ithimi no ndũramenya atĩrĩ tũrenda gũkwerewa to no he mũndũ akwatigĩtie thakame yake ĩthĩ ona ndaigwo nĩ kũheo ndawa oro kana patient ũcio narenda admission he patient ona angĩũka tu nĩ ruo rwa nda na ndainũke ũramwĩra we no nginya ũkome ngina tũkĩro in fact ũrarora nginya platelet yake ciĩ thĩ warora thakame HB ĩthĩ patient ũyũ ũrainũka arathiĩ gwĩka atĩ na no arainsisia ainũke mũgĩkũyũ agiwa gũkoma gwake thibitarĩ so why am I saying this icio nĩcio complication the other thing ĩno ĩngĩcũngĩrĩria thĩna wa nda ũragũtura ũtarĩte kana after meal kana we ũkoragwo ũturagwo nĩ nda nĩ mathĩna tũramĩta ĩyo twamĩta cancer nĩ kĩndũ kĩhũ andũ monaga nĩ ta mũrimũ woka o rĩmwe aca
cancer ndiokaga ina day. Cancer tiguka yukaga o muthenya umwe na ndiokaga e cancer. Ona ikoragwo haraihu muno. Na nikio ukoraga the moment ona ni ndagitari, you know, the moment yakinya ni cancer uke gwitu tuona yo kai cancer meno uma moko-ini ma Dr. Betty. Riu ni twagũikia moko-ini ma ndagitari ucio mũico tumeta oncologist. Na the moment turagutumana assume oka na twagutuma endoscopy. Assuming tweka endoscopy. Na the moment meka endoscopy ni mekaga magi sense anything ni meka nyamu tumetaga biopsy. So within a week before we ko test yori, the moment wa shock ya report ni twiraga riu tugakwira no uri uguthie thibitari fulani wone ndagitari fulani. But let me ask you, doctor. Yes. How long does it take mundu agikarwara tondu akiuga ignorance na guthondeka ndariri nicio icungagiriria murimu gwithegea ugakinya gutuika cancer? How long does it take murimu ucio wada whichever the problem is igakinya gutuika cancer? Ngiambiriria ni heanire mithemba ya ruo na tuga ni ruo ra tuwitire acute ni ruo rwa rukaga o rimwe na he no tumitire chronic we ukoretwo ugikio ni nda wa ihinda inene. So what do you expect ya mundu ikarite na thina wa nda ihinda inene? Thina uyu urakura ri urakoroka taru for example muthiri reke an example na Betty nyuma umuthi ni twarikania nawe na ni ndirathi gwikenia ni umuthi ndiuma ngagienda nyuma ngekia o ni gwikenia kwa nda nyuma gukena gwikenia kwi maundu maingi mwiri wa mbere ona ndikwamba kumenya ni kumbe ngeire nda ngamenya naki comis period riu cui wengi ya mweri ucio ungi riu tuge Betty umuthi ni wauma haha ni wathie gukena ukamenya cui wengi ya mweri ucio ungi ni kumbe ona ndiarike no tu mundu ni ahandire mbegu na ndio kana akarera tu twale tukeni ithukiria ria mundu ucio ri twamenyaga ona yake no arere mbegu no murerire na no ega korora kiri urathie nago kana no kirere edi kana ni utigwo na murigo bado utigwo uri ucingo mama ingi wa father different father murigo gwatherere au ni magutha ndaguthiro ria mea nigene ndemudithia ringi nda an example ni no majamu kande mundu wa nuks nda na example ni ndu ari etutimenyaga after niguo mwisho ngagia rihu ngagia na mweri wa keri ngagia na mieri kenda. True. Nuona mwana ucio ni ihinda ria gukura mieri kenda ria gukura na wo mundu ni araigwe na thina wa nda but tugira ndo marathondeka ndariri. True. Thina no urathie ukakaigwa ni yahorera ningi gaikara mweri ungi kaigwa ndeo ni yanjia kundura mweri ungi mundu cakwa ni ndengiete akwe miaka 2 ureciria niki kiu kirakura tondu ti mwana. Sure. Twerekeire twerekeire so tukambie no tugire abdominal pain after before and after meal. Either you get gastritis ira tumetira inflammation of the mucosal lining ege na kiro twetaga erosive ira tuga erosive yaje gutuika ulcer etie gutuika ri ulcer yaje gutuika cancer. So ni gathina gathiaga na nikyo tuga yuka ni kiro twetaga cell changes pole to hyperplasia. True. Finally ugekora wina cancer. Ndende tukorwo tugicokia ciuria igiri kana ithatu nigetha tutigatigage kumekirira mbica tugacoka tukaga ucokia ciuria neke njurie gakure Nancy ni arerorera mundu gwitwo Wangeshi Q Miri agakiuga atiriri Wangeshi mimi nikikula anything asubuhi tumbo huuma sana na kuendesha siezi huwa sili mkate mandazi buns cones hata chapo yo negano not unless nimejipikia bora isilale. Ucio aroria ni thina uriku mundu giakoria tiriri I can't wait juna kama mheshimiwa I don't take supper I'm always on diet niga kuru Nancy na bado aiga na muhesh twambe tucokie icio icieri ni twambire no cio rauga ati ndangiria ngano na no igure ngiuga atire na ndikarare tugire andu magia thina twitire food intolerance na tugwa the moment waria kindu ri immediately kaja ku react nawe na tugire rare ni tondu maybe this enzyme deficiency kumanisha he andu margi na ni oyo tugire cio magia ni thina ora tugire after meal ucio ni after meal ndu arauga aria after meal. So mundu ucio na thina ucio turawita food intolerance na nagio ni thina ucio tonda menya kiria gicungagiriria aria na giki na tugire atiriri na thini wa point ino ni ati there is underlying condition
na nä ndacigweta ciä nyingä True. so nä kä gä kä ratå å that food intolerance Tondu thina tirio. there is a problem yes Thina tirio. so the other thing irio cioria atä nä må hesh irio ciake nä 6 from 6 ndangä rä a Yeah. ndanahota gå tå tetethithia wega atwä re atä rä rä arä after 6 nä kä agä aga Yes. tondu he andu mariaga after 6 ugakora mundu ucio ari ari ni andu aria tugire maragia thina uria turuga wa acid reflux angiria agutinda akigia Reke twambe tutige na uhoro ucio twandana twira uhoro wake na thina wina ke twambe tu treat symptoms Yes. kuri mundu retwo Pauline arauga atiriri Pauline Bugwa. Hi Wageshi and docs, I've been having this discomfort ya kunyongwa kwa throat in hospital throat kunyongwa kwa throat in hospital they treated me H pylori but hiyo discomfort haijawai isha. Kindly advise na niguigwitio kigweta uhoro ucio. iyo mundu ucio na thina wa throat ri musi ndigwicira ni H pylori unless korwo ni athimirwo akioneka ina H pylori but ungiona kindu giothe kira irritate the esophagus kana esophageal ni kindu giothe kirauma na ndagika coka so if there is a automated backwash of acid na musi ni acid reflux auta uko na thina ucio twawita wa esophagitis Acio no makimurigitira H pylori. I don't know why unless ni mathimire Okay. unless akorwo ti guthimwa akorwo aheirwo ndawa akirwo ni H pylori no ndigwo niki tondu any patient angikorwo niguo for example Wangeci ingioka niguo nguthondeke H pylori njairu ni guguthimira H pylori ioneke positive niguo nguthondeke H pylori no ndungioka wina thina wa nda clinically rule out ni H pylori iyo itagwo misdiagnosing. True. So ungigwa wina thina ucio wa throat kana esophageal Right. ni kuonania he kindu kira irritate the throat. Right. Yes. Nä kå rä kä rä ria twarä ndagätarä na ndä renda å mere atä rä rä before tå rä kie the last comment na hihi mangä kuona kå nä getha tå rä kie Nĩ ngatho Right. ndenda gucokerie ngatho Right. to tukaga tukari mathaa magathira nĩguo imagine but rä athira thank you itha so nĩ tondu nĩ tũrĩ kaũndũ tũhananaga ona hana witå kame anona kariuki kä må no uri ngenda kuga ni ati ni ngatho ona ni tondu wa kameme kuhe kanya gaka niguo tuke twaririe muthikiriria witu hari wothe uratwirorera na nyende kwikira hinya mathina ma tuko tugiturwo ni nda ringi ugakorwo ringi we urethondekera mucii kana wakorwo ringi ni uthite thibitari tugaga no wega gwetha kindu gitagwo second opinion ingigwa ndiiguire wega kwa Wangeci no njethe gwa Kamau na kenyone kiria ngithione tondu kiria we ungicire togo tikio Kamau angicire kana Beti angiciria na ungiona thino ni uikarite for a longer period of time no tukinya tugakora ni wega wone specialist fulani na ni gwakorwo na kiagetha thino ucio ungi ni uriku to tuga mahiga tu matiko ciande cia mundu umwe and the last thing ngiuga ni ati we ungienda gutucerera ithu tukorwo tukioneka mucii munene wa Nairobi barabara yukene ta Moi Avenue ira yukaga gakumiriria haria Jivanji Garden tukorwo tukioneka thiini wa nyumba yukene ta Krishna Mansion second floor room 48 tukorwo tukioneka kuma muthenya wa Jumatatu ngina muthenya wa Saturday 6 days woka ni gutucemania na ithui na mandagitari maria mangitukorwo tukiruta namo mwira we ungenda gukorwo gitwariria kana makiria wenda gututumira ndumiriri yaku nguhi namba citu cia thimu ni 07 24 0724 200 700 nimecokere ringi ni 0724 200 700 kana ira tuga na Gikuyu ni 07 24 200 oh wow gifugo mugwaja 24 24 200 700 yes ndunanjira tukirikiria no agire mundu ngakwira wageni ukanjira may the Lord bless you. Thank you. I wish you the best na Yes. ni tukenagia ni undu wa guka na kwaria wega na Ngai gukuhe ugi Ngai may anybody mundu wothe uri uka gwaku akahona kumana na hinya wa Ngai. Amen. God bless you. Thank you so much. Thank you darling. Asante. Tuma na Beti Kariuki ndagitari uria wathie na mbere na gututhomithia na wakigwa muno no uthio muone nigetha amenye kiria kiratuma ukorwo ukiturwo ni nda yaku nigetha tutikanarigite kindu gitagwo cancer ndaigacungiriria ikuo
biũ. May the Lord bless you. Thiĩ muone na nigetha mũkorwo mũgĩthima nake Ngai akũhonie. Nginyagia kiumia gĩũkĩte, may the Lord bless you. Ngwĩraga ndũkaneire na ndũkanemene. No tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ, our Lord and King. Njĩtagwo Wangĩcua Kariũki kuma county ya Nyandarua. Bye bye. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Nyambata nye nongombata Oiga jikoro ke nongodie Mikere ungo kararie Ahoya mare matiambelelia Nigebalelia kogodhaira Kai wakwa ukanjigua Demogore Nada kamea Jesu Ukabadi Nane Waine waku ukirie kwagirira ona makiria werorere tabarĩra ya Hũmũka o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ tukiaranĩria na ataramu Ndeto Shararoko na Ndereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kĩrigĩrĩro no njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha nĩ wagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka wanyonagia wendo sweetie ngaigua ta ingĩgũrũka Hũmũka hatarĩ ũndũ tangaja nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Ooh, what's it? Eco on! Killer game in a matter. Reconnect now. Dial *423#. Jumamosi mwelekea August Kameme kayo kamwikena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita 2 umete Juja Town nyimbo cito irio cito wago wito mathaga maitu Samido akuihurire Mataha ma Jahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha ma Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Mataha ma Miji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu hura tigiti waku kuhetokera *672*55# Oka turumanire Mataha maitu Nakaino kiaita kuma Kirinyaga
kiri biroiro kia jahi mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Amukira ngeithi mwireri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri hwaini wa umuthi ni mahinda mangi mega turacemania nawe niguo tumenye ni mariko matinda makihanika ituri tuganite cia bururi. Ni mwihoko wakwa we ni watinda thayu, nie ndatinda thayu na reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme matura-ini. Abunge aria manyitaga mbaru uria wari munini wa president Rigathi Gachagua kuhithukirwo ni maabitha a borithi na ikundi cia nyana ndagika nini thutha wa kurikia igongona ria kanitha itura-ini ria Kahuro gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo kaunti-ini ya Murang'a. Education cannot be compromised. President William Ruto kuga mufango wa githomo gitari marihi no guthie na mbere akiuga thirikari yake ni yarire mitaratara miega ya gutigirira mwana wothe ufatie gukorwo thukuru ni egwatira githomo. Kawa gaka kaiyagwa kena gaceini kana karurenda kathondeketwe undu murimi atamenyaga. Na arimi a kahua kaunti-ini ya Kirinyaga guthie na mbere na gutara hathara thutha wa ekinae kuhithukira githii gia gituto mwena wa Gicugu na kuiya ngunia 34 cia kahua. Oringi mwireri mwende na gitio kinene gakunyita ugeni niguo tumenye maria matinda makihanika. Nie njitagwo Njoroge wa Kimani na tukiambiriria na tuguthie mwekwe riboti itari ya gukenia andu kuria kaunti-ini ya Murang'a na ni atia bunge aria manyitaga mbaru uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ni mekorire haceke thutha wa maabitha a borithi kuhuthira riera ria kuruta maithori guthatia igeria ria bunge aya kwariria muingi mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a. Abunge aya aria mauma kanitha-ini wa AIPCA ni makomithitie giko giki kia borithi na makauga gutiri undu ona uriku kumaguoyohia na matigutiganiria Rigathi wa Gachagua. Okaidini okau mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni oritie mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga aikarage ehugite thiriti-ini yake na mutongoria wa bururi William Ruto, akiuga mubango wa president ni gutigaturania kiama kia ODM na gatagati niguo guthararia uge wa Raila Odinga gitaro-ini kiria anyitagwo mbaru na njira nene mbere ya githurano kia mwaka wa 2027. Moro wa Gunyani uratwambiriria na riboti ino. Rũgano gatagatĩ ka maabitha borithi na atongoria nĩ yumĩririe mwena wa Kigumo kaunti-inĩ ya Murang'a.